Raila Odinga atonyete kaunti-ini ya Kiambu thikũ igĩrĩ mbere ya muthenya ũrĩa we na atongoria angĩ a Azimio manĩrĩire na kuga nĩrĩo mageka mũrũrũngano ũrĩa marauga ũgateithũra Akenya kuma mĩnyororo ya mathogora ma igũrũ ma irio na indo cia bata mũtũrĩre-inĩ ũrĩa marauga nĩ wambatĩrĩte makĩria na Akenya gũtigwo makĩhinyĩrĩrĩka. Gharama zimepanda, bei ya unga, mafuta, petroli, diesel, gasi, sukari, karo, sitima, si kila kitu imeenda juu, sio? Sasa hasla iko wapi? Hasla iko wapi kwa hiyo hisabu? Anataka kodi kwa kila mtu. Service gani umepatiwa ndivyo utoe kodi? Andũ aitũ mwarega kumĩra mande na nĩ mũthenya wanyu, ndũgacoke kũrĩra. Na ujue maombi bila vitendo haiwezi ikawa na majibu. Ona wĩtĩkio utena ciĩko nĩ bure. Watu wetu tusimame pamoja tukomboe hii nchi. Na mimi nimesema kama Martha Karua, niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Gũtirĩ na njĩra ĩngĩ mangĩheana mendekithia mao tiga o njĩra ya mũrũrũngano kũrĩa marendekithia thirikari kũigua kĩrĩro kĩa Akenya na kũgũithia thogora wa indo iria ihũthĩkaga o ũndũ ũmwe na kũhingia ciĩranĩro iria thirikari ya Kenya Kwanza yerĩire Akenya hĩndĩ ya kambeini. Mathĩna marĩa tũrĩ namo na marĩa magũtũkora ithuothe tũnyitĩte twĩ kĩondo kĩmwe, twaga kũnyitanĩra na andũ arĩa angĩ tũgũcoka gwĩkora ciana citũ cirĩ macokora o ũrĩa kwarĩ hĩndĩ ya Moi. Na thabarĩ ĩno tũtongoretio nĩ Raila Amolo Odinga nĩ ya gũteithia mũtũrĩre wa kila Mũkenya, kana warĩ mwena ũrĩkũ ũhũthahũthe. Twaga gwĩka ũguo tũgũcoka na thutha na njĩra tũtarĩ tuona. Ndamoyo ũyũ ndũkarora kabira yaku, ũrore thĩna ũrĩa wĩna Kenya, ũrore maũndũ marĩa irima rĩrĩa tũikĩtio, tũnyitanĩre twĩta Gĩkũyũ, Matiba wa Njindo areire ciama nyingĩ, rĩu tũrerirwo tũkũnje ciothe, akuria marakũnja ciao. Kama Ruto alikuwa anajali wa kijana wa Kikuyu, jana tungeona vijana wengi wakuwa CAS, lakini amepatia wale watu ambaye walikataliwa kuchaguliwa na wananchi. Borithi nĩ mekũhingĩte barabara cia kũingĩra taũni ya Kiambu ona gũtuĩka nĩ kũhingũrirwo na mũcemanio wa thiĩ na mbere ta ũrĩa gũgũbangĩtwo. Mwambie hiyo polisi ya kwamba atafanye nini, haturudi nyuma. Siku ya Jumatatu akithubutu kuleta hiyo teargas, tuonana na yeye mundu kwa mundu. Sasa manake sisi wa Kenya tutaenda pale, kila mtu abebe kitambaa nyeupe, nasema tunataka haki yetu. Si sawa sawa? Uririkane wokire thĩ no mũthenya ũmwe no kamiuma mũthenya ũyũ. Maandamano yetu ya kikatiba itakuwa ya amani, haitakuwa na fujo. Usiende ukatuletee fujo wewe. Usipatiwe pesa uharibu maandamano uumize mwenzako. Wewe polisi, nimekuambia uko na shida tu kama hawa wananchi. Wacha nikutetee. Nataka niwahakikishie Wakenya wenzangu, maandamano ya Jumatatu yatakuwa ya amani, lakini polisi wasifanye yale wamefanya hapa Kiambu. Huo ni uoga mtupu. Ona gũkĩrĩ ũguo, arũmĩrĩri a Azimio makĩũria mũingĩ kumĩra gũkũ makĩmenereria ũtongoria wa President William Ruto nĩ ũhũthĩri mũru wa mahinya. Nipigwe teke sitarudi nyuma, nipigwe teke rudi, nipigwe teke sitarudi nyuma, nipigwe teke sitarudi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkũnga.
mobu